eyes of yours. Nothing seemingly to be favorable. Andiko linasema katika Isaya 43 mstari wake pale 18 anasema kwamba asema Bwana Shetani manyitanire na Herode matiagiririe Yesu Kristo gitumikire giatumite kaguku gakinyanire ona wenda kurathira muthenya. Biblia imesema ya kwamba ati wana wa Misri ambao mnawaona siku ya leo hamtaweza kuwaona tena. Had purposed. Praise God. And we pray and I believe that God had a purpose for today. The situation, it doesn't matter what is happening, God had purpose for this day. Ate marigiririo mao no makagirira thutha mwathani Jesu akumio gutira makani hario ugereire hario thite ukona nduma mwathani Jesu anenehe hario rona agite nduma ona ndurona ko ngiona utheri mwena urio mwathani Jesu anenehe tondu ihinda riri maundu ni maritu mwathani Jesu anenehe no ario othe athingu muini wari gwaraugire no nduma no makagirira thutha mwathani Jesu anenehe ndina ndumiriri nini muno mwathani Jesu anenehe iria Ngai aranengereirie mwathani Jesu anenehe ndenda kumunyita ugeni riu andu a Facebook mwathani Jesu anenehe tuigwe kiugo kia Ngai mwathani Jesu anenehe tondu kiugo kimwe kia Ngai nigituragia mundu muoyo mwathani Jesu anenehe reke tuingire thiini wa maandiko mwathani Jesu anenehe taito irari the day of judgment mwathani Jesu anenehe ihinda ni ikinyu mwathani Jesu anenehe muthenya wa cira ni mukinyu mwathani Jesu anenehe no uria gukorwo wiyiguite mwathani Jesu anenehe ucio no uyo kona muru wa mundu agicoka mwathani Jesu anenehe gutira makaria maundu maria marathi na mbere mwathani Jesu anenehe ndungata imwe ya Ngai irarugamire he rauga mwathani Jesu anenehe ati maundu-ini maria tureka oro muthenya ni turathi tukameka mwathani Jesu anenehe no ta kanitha-ini ni kuhutie mwathani Jesu anenehe na andu maraikara oro muci mwathani Jesu anenehe maraigwo guikara me comfortable me mucie na nyumba ya Ngai ni yahingurire no matiraigwo gucokereria nyumba-ini ya Ngai mwathani Jesu anenehe na maandiko ni marauga twimenyagirire muthenya ucio mwathani Jesu anenehe reke tuingire maandiko-ini tuguthoma Malaki 4 kamuhari 4 muthenya wa ituiro ni uroka naguo ugakana ta icua ria mwaki aria othe etĩĩi na arĩa aganu magatuĩka o ta maragara ma mahuti mwathani Jesu anenehe atĩ ti-itherũ mũthenya wa ituĩro nĩ ũroka mwathani Jesu anenehe mũthenya wa ituĩro wĩ hakuhĩ mwathani Jesu anenehe mũthenya ũrĩa ũroka wa gũthurania ngano na thawani mwathani Jesu akumio ndiũĩ ngoro-inĩ yaku we ũikaire atĩa mwathani Jesu anenehe Malaki kamuhari ka mbere nigetha tugitwarane gwicira ni tukinyite hau ino akwirauga ti-itherũ muthenya wa ituĩro nĩ ũroka naguo ũgakana ta icua rĩa mwaki arĩa othe etĩĩi na arĩa aganu magatuĩka maragara ma mahuti mwathani Jesu akumio ũguo nĩguo maandĩko makwa maranjĩra atĩ ti-itherũ muthenya wa ituĩro nĩ mũkinyu mwathani Jesu anenehe na arĩa othe aganu arĩa othe etĩĩi mwathani Jesu anenehe arĩa othe mekaga maũndũ marĩa matakenagia Ngai muthenya wa cira wĩ hakuhĩ mwathani Jesu anenehe na nĩ mũkinyu mwathani Jesu anenehe ndiramenya we ũikaire atĩ muthenya wa ũmũthĩ mwathani Jesu anenehe ndiũĩ ngoro yaku ngwatanĩro yaku na Ngai ndiũĩ ũrĩa ĩtariĩ mwathani Jesu anenehe tondu muthenya uyu ni mukinyu mwathani Jesu anenehe tariu turaigua o muthenya oro muthenya mwathani Jesu anenehe thiini wa TV mwathani Jesu anenehe ukaigua he mwanake thiini wa Murang'a araturaga aumaga baba o thutha amurage mwathani Jesu anenehe
baba wake andikirwo bodyguard mwathani Jesu anenehe na riria arandikirwo bodyguard mwanake ucio arataimania nake nginya ndagika ya mwisho mwathani Jesu anenehe aramuruta muoyo aratiga amuruta muoyo na arorira Kiambu mwathani Jesu anenehe aracoka aranyitwo mwathani Jesu akumio ugakora nginya aciari aria maciarite ciana ringi cigaikara wega na ringi ona imateithie mwathani Jesu akumie ona kana citeithie no ihinda riri ni ria muthia mwathani Jesu anenehe tondu thi ni guthira irathira mwathani Jesu anenehe twi hakuhi gukinya ni matua-ini na kana cira-ini mwathani Jesu anenehe thiu we ukarugamia kimbere-ini ya Ngai mwathani Jesu anenehe ndiä kä ogeka mwathani Jesu anenehe tondå ciana icio ũracirera na ruo rũingĩ ũkarera na mathĩna maingĩ no mwana ũcio handũ ona eteithie we mwene mwathani Jesu anenehe areka maũndũ marĩa matagĩrĩire mwathani Jesu akumio mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ ũrĩa ũraigua we ngoro-inĩ yaku harĩa mũkinyanĩtie na ũrĩa mũtwaranĩte na Ngai mwathani Jesu anenehe maũndũ no maingĩ no thiĩ ũrĩa mũtwaranĩte na Ngai reke tũikũrũke hau ũguo kĩanda ĩrauga atĩrĩrĩ naguo mũthenya ũcio wakinya-rĩ magacinwo maninwo biũ gũtirĩ mũri kana rũhonge rwaruo rũgatigara ũguo nĩguo Jehova mwene hinya wothe ekuuga mwathani Jesu akene mwathani Jesu akumio atĩ mũthenya ũcio wakinya arĩa othe agani mwathani Jesu anenehe arĩa othe matathiaga na njĩra iria ciagĩrĩire arĩa othe matarĩ athingu mwathani Jesu akumio muthenya wao ni urakinya rĩrĩa matũraga matũnyũrũragia muthenya ũcio ni urakinya mwathani Jesu akumio na ndiũ we ũgakorwo wĩha mwathani Jesu anenehe magoka matuĩke a gũcinwo mwathani Jesu akumio makũrwo mĩri yao mwathani Jesu agocwo maninwo biũ gũtirĩ kĩndũ wona kĩgatuĩka gĩa gũtigio mwathani Jesu anenehe muthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ hena maũndũ rĩngĩ marĩa magakorwo magĩkũrigicĩirie mwathani Jesu anenehe no kona ta hatarĩ na mwĩhoko ũmũthĩ ndoka ũkwĩra hena mwĩhoko mwathani Jesu anenehe tondũ arĩa athingu hena kĩrĩa merĩirwo mwathani Jesu akumio wĩra ũrĩa tũrutaga wa Ngai ti wa tũhũ mwathani Jesu anenehe wĩra ũrĩa tũtũrĩte tũrutaga ti wa tũhũ hena marĩhi mwathani Jesu anenehe na nĩho hau kĩanda agaikũrũka ĩkauga atĩ na inyuĩ mwĩtigĩrĩte rĩtwa rĩakwa rĩu rĩrĩ ũthingu rĩkamwarĩrĩra na ũhoro wa kũhonania mathangũ-inĩ marĩo na inyuĩ nĩ mũkoima nja mũtũhe ta tũcaũ tũhingũrĩirwo tũkoima kiugo-inĩ mwathani Jesu akumio atĩ inyuĩ muonete inyuĩ mũkoretwo mũnyararĩtwo nĩ acio mekaga ũru kana acio matetĩkĩtie mwathani Jesu akumio muthenya wanyu nĩ ũrakinya mwathani Jesu anenehe na Ngai nĩ agatuĩka wa kũmwambararia Ngai nĩ agatuĩka wa kũmwĩka maũndũ manene mwathani Jesu agocwo nĩ mũkoima nja mũtũhe ta tũcaũ tũhingũrĩirwo tũkoima kiugo-inĩ mwathani Jesu akumio ũcio nĩ ũhoro wĩna gĩkeno mwathani Jesu anenehe atĩ we iguithania wega na Ngai muthenya ũcio ũtanakinya mwathani Jesu akumio gĩkeno kĩrĩa ũgakena warĩkia kũhotana mwathani Jesu anenehe warĩkia gũtoria magũkũ thĩ mwathani Jesu agocwo atĩ ũkahana ta gacaũ kahingũrĩirwo mwathani Jesu anenehe na ũhoro wa gĩkeno ũhoro wa kũgoca ũgakorwo thĩinĩ waku mwathani Jesu anenehe koguo ndĩrenda kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona mahinda maya magĩkinyaga-rĩ mwathani Jesu anenehe no nginya onawe ũkorwo wĩiguĩte ona gwakorwo kwĩna moritũ-rĩ no nginya ũkorwo we nawe ũgĩthaitha Ngai nĩgetha mũthenya ũcio waituĩra ũgĩkinya-rĩ ũgatuĩka wa gũcemania na mũrũ wa mũndũ mwathani Jesu anenehe na kĩrĩa gĩothe ũtũrĩte wĩrirĩirie thĩinĩ wa mũhuro wa riũa na twakinya igũrũ Ngai agatuĩka wa gũkũnengereria koguo wĩra ũrĩa wothe ũrutaga ti wa tũhũ mwathani Jesu anenehe wĩra ũrĩa wothe ũkoretwo ũkĩrutĩra Ngai thiri-inĩ mwathani Jesu anenehe ti wa tũhũ mwathani Jesu akumio bata no kũmwĩhoka na kũmwĩrĩgĩrĩra makĩria mwathani Jesu anenehe maũndũ nĩ makoretwo maikarĩte ũrĩa makwenda mwathani Jesu anenehe no Ngai witũ no Ngai ona mahinda maya mahana ũguo Ngai witũ no Ngai mwathani Jesu anenehe koguo ũndũ ũrĩa wĩna bata na ũndũ ũrĩa mwagĩrĩire nĩ kũiga gwatanĩro yaku na Ngai ũrĩa kwagĩrĩire mwathani Jesu anenehe na nĩgetha ihinda rĩu rĩa gũkinya rĩa gũtuĩrwo cira
Ndũkanatuĩke wa wahingĩrĩrio nja. Mwathani Jesu anenehe. Ndũkanatuĩke wa gũgathiĩ ũhingĩrĩrio nja tondũ ndũgakorwo wĩna kĩndũ wĩkuĩire. Mwathani Jesu anenehe. Tondũ andũ nĩ makũhotwo, ihinda rĩrĩ andũ nĩ makũhotwo. Mwathani Jesu anenehe. Tondũ andũ mareka maũndũ ona arĩa me nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani Jesu anenehe. Arĩa mararĩ kuo angĩ nĩ mahotereirwo nĩ maũndũ. Mwathani Jesu anenehe. Na nginya mũndũ agakua ngoro akaigua nginya ona atirĩ bata wa gũthiĩ kanitha ĩyo. Mwathani Jesu anenehe. Ona atũrĩte arutĩte wĩra mũritũ. Mwathani Jesu akumio. Agakorwo nginya ihinda rĩrĩ arutĩte wĩra wa Ngai mũritũ. Agakorwo ihinda rĩrĩ akuĩte ngoro, araigua gũtiganĩria ũhonokio wake. Mwathani Jesu anenehe. Angĩ nĩ matiganĩirie. Mwathani Jesu akumio. Tondũ angĩ nĩ matahĩtwo rĩngĩ nĩ maũndũ ma gũkorwo nginya mũtigũka nyũmba-inĩ ya Ngai, gũkorwo gũtirĩ na ũhoro wa itindo icio cia Jehova. Mwathani Jesu akumio. Ũhoro wa mĩcemanĩrie mĩingĩ ya Jehova. Andũ magakua ngoro. Mwathani Jesu akumio. No mũthĩ Ngai nĩ oka gũtwarĩria. Gũtwĩra mũthenya wa cira wĩ hakuhĩ. Mwathani Jesu akumio. Na angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrorĩtwo nĩ hinya, nĩ ũraigua ũrahanĩte to kũrwo nĩ hinya, cokerera Ngai. Mwathani Jesu akumio. Nĩgetha ihinda rĩu rĩgĩtuĩka rĩa gũkinya ndũkanae kũhingĩrĩrio nja. Mwathani Jesu akumio. Arĩa othe matũũraga makũnyũrũragia. Mwathani Jesu akumio. Tondũ na hau ũgĩcoka thĩinĩ wa maandĩko mau ithatũ. Mwathani Jesu akumio. Nĩ ĩrauga nginya arĩa othe makoragwo makĩiya indo cia Ngai. Mwathani Jesu akumio. Icunjĩ, ahũri ũmaraya. Mwathani Jesu anenehe. Andũ acio mekaga maũndũ macio matarĩ mega. Mwathani Jesu akumio. Andũ acio mũthenya wa cira wao wĩho. Mwathani Jesu akumio. Tondũ nĩ tũthiaga tũgaikara nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ ona Isiraeli nĩ mathiaga makariganĩrwo. Mwathani Jesu akumio. To mũthenya wao nĩ wakora andũ no mathiaga makĩriganagĩrwo. Mwathani Jesu akumio. Na nĩkĩo ũkoraga maandĩko maya, kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtihana ngathĩti. Mwathani Jesu anenehe. Ngathĩti yandĩkagwo mũthenya ũmwe ũtukũ, ĩkinya thaa thita nĩ yambia gũcabithio. Mwathani Jesu akumio. No ĩgĩkinya thaa 4 nyamũ ĩyo ĩkoragwo ĩ expired. Mwathani Jesu anenehe. No kiugo gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai na kĩna hinya mũingĩ mũno. Mwathani Jesu anenehe. Na nĩkĩo gĩta expire. Mwathani Jesu anenehe. Tondũ ũhoro ũyũ waumire kanua-inĩ ka Ngai. Mwathani Jesu akumio. Na nĩwe ũrauga andũ acio nĩ magatuĩka a kũhingĩrĩrio, nĩ magatuĩka a gũikio icua-inĩ. Mwathani Jesu anenehe. Na mwaki wa tene na tene no nginya ũgacemania naguo. Nginya magacemania naguo. Mwathani Jesu akumio. Koguo ithuĩ tuĩte itua rĩa kũrũmĩrĩra Kristo, ona kũhana ũguo reke tũmũrũmĩrĩre nginya ndagĩka ya mũico. Mwathani Jesu anenehe. Na nĩgetha tũtikanatuĩke a kũhingĩrĩrio nja. Mwathani Jesu anenehe. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ Ngai we mwene. Mwathani Jesu akumio. Tondũ thĩinĩ wa Johana ugaga atĩrĩrĩ, atĩ mbere nĩ kwarĩ na kiugo. Mwathani Jesu anenehe. Nakĩo kiugo kĩarĩ na Ngai, nakĩo kiugo kĩarĩ Ngai we mwene. Mwathani Jesu akumio. Koguo ũhoro ũrĩa wothe mwandĩke haha no nginya ũgakinyanĩra. Mwathani Jesu anenehe. Tondũ andũ rĩu nĩ mambĩtie gũtiganĩria. Mwathani Jesu akumio. Magatiganĩria rĩu nginya ũhoro wa Ngai. Mwathani Jesu akumio. Angĩ makamenyera nginya nyũmba ya Ngai. Mwathani Jesu anenehe. Ona ni ndĩreraga Ngai anjiguĩre tha, ndigakorwo onani ndaranĩirio ta arĩa magũkorwo makĩenda kũmenyera. Mwathani Jesu akumio. Na ndĩratuĩka wa kũhera mũno. Mwathani Jesu anenehe. Ndĩrera Ngai anjiguĩre tha. Mwathani Jesu akumio. Kũrĩa Saitani angĩkorwo akĩbangĩra maũru oro mũthenya. Mwathani Jesu akumio. Ngai akarũgamaga mbere na nĩgetha onani ngatuĩka wa gũtonya itũũra rĩu. Mwathani Jesu anenehe. Nĩndĩrakenagĩra kiugo kĩu Mwathani. Nĩndĩrakenagĩra kiugo kĩu mũno tondũ waikũrũka hau kĩanda kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ririkanai watho wa ndungata yakwa Musa na irĩra ciakwa cia kũrũmĩrĩrwo, ona mawatho marĩa ndamũheire kũu Horebu marĩ ma andũ a Isiraeli othe. Kamwari ga 5 atĩrĩrĩ, nĩngamũtũmĩra mũnabii Elija ya mũthenya ũcio mũnene na wa kũmakania wa Jehova ũtanakinya. Nĩ akagarũra ngoro cia maithe icokerere ciana ciao, na agarũre ngoro cia ciana icokerere maithe mao, nĩgetha ndigoke hũre bũrũri na kĩrumi. Mwathani Jesu akumio. Tondũ hau nĩho tũrorete. Mwathani Jesu agocwo. Tondũ hau nĩho tũrorete. Mwathani Jesu anenehe. Hau nĩho tũrorete. Atĩ arĩa bũrũri ũkinyĩte, ona arĩa mekuo, arĩa moire kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa Ngai na igũrũ, makiuga nĩ marĩrũagĩrĩra bũrũri wao, nĩ marĩrutaga wĩra na njĩra ya wĩhokeku. Nginya thaa ici nĩ matiganĩirie maũndũ macio. Mwathani Jesu akumio.
mundu uria muhinyiriku arathio na mbere na kuhinyiririka. Mwathani Jesu anenehe. No ihinda ria ituiro ri gukinya rirakinya. Mwathani Jesu anenehe. Tondu uria wothe wikaga mwana wa ngoria yuru mutumia wa ndigwa uru cira wake nĩ Ngai ũgacira. Mwathani Jesu anenehe. Koguo ũndũ ũcio ndũragĩtũmakia mũno oi ta ithuĩ atĩ tũririkane watho ũrĩa Ngai aheire Musa. Mwathani Jesu anenehe. Rĩrĩa aheire ciana cia Isiraeli. Mwathani Jesu anenehe. Tondũ onacio ciarĩ ona mariganĩra. Mwathani Jesu akumwe atĩ nĩ agatũma mũnabii. Mwathani Jesu anenehe. Mũthenya ũcio ũtanakinya. Mwathani Jesu akumwe. Tũtiramenya mũthenya ũcio nĩ. Mwathani Jesu anenehe. No tarĩngĩ mũnabii wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ndĩngĩ ndahũthĩrwo nĩ Ngai. Mwathani Jesu anenehe. Nĩ ũndũ waku we mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani Jesu akumio. Ũtanakinya cira ũtanakinya gũtoberera. Mwathani Jesu akumio. Ũke nĩgetha ũtuĩke wa gũcomoka harĩa ũrorete irima-inĩ iriku. Mwathani Jesu anenehe. Ona angĩkorwo nĩ ũronaga maũndũ ũkona ta ũngĩgarũrũka. Mwathani Jesu akumio. Ndiroka ũkwĩra ũmũthĩ atĩ njĩra no ĩno. Mwathani Jesu anenehe. Na njĩra ĩyo ũgereire gũtirĩ hingo ũrĩte. Mwathani Jesu akumio. Ciana icio ireka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Mwathani Jesu akumio. Tondũ kwĩna ciana mũndũ aciari makĩrerete igathiĩ mũgarũ na ũrĩa mũciari angĩenda. Mwathani Jesu anenehe. Ta rĩu ira kũrĩ ũngĩ ũroragire na gũkũ Gĩthumo anga aroraga ithe nĩ kũmuma wĩra. Mwathani Jesu akumio. Ũkona nĩ maũndũ ma marigĩrĩrio. Mwathani Jesu akumio. Tondũ maandĩko maugaga thĩinĩ wa inyuĩ ciana twathĩkagĩre aciari aitũ twĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani Jesu akumio. No rĩu maũndũ marekwo vice versa. Mũciari arathiĩ akoragwo nĩ mwana ũrĩa aciarĩire. Mwathani Jesu anenehe. Na tondũ ithuĩ tũtiri agũkinyĩrwo nĩ maũndũ macio. Mwathani Jesu anenehe. Ciana citũ nĩ igũtũteithia. Mwathani Jesu akumio. Ciana citũ nĩ igũkorwo ci cia bata mũno. Nĩ igũkorwo ci cia goro thĩinĩ ona wa thirikari. Mwathani Jesu anenehe. Nĩ irĩtũteithagia. Mwathani Jesu anenehe. Nĩ irĩteithagia. Tondũ ithuĩ tũtirĩ kũhotwo nĩ take. Mwathani Jesu akumio. Koguo njĩra ĩyo we ũgereire. Njĩra ĩyo ya gũthiĩ igũrũ. Njĩra ĩyo we wethurĩire. Mwĩtũũre wetirwo nĩ Ngai. Thiĩ na mbere na kũũthingata. Mwathani Jesu akumio. Tiga kũrora marĩa makumĩte thutha. Tiga kũrora andũ othe akwĩre nĩ akũhinga nyũmba. Tiga kũrora atĩ ndũrarĩ na gĩa kũrĩa ona ira. Mwathani Jesu akumio. We ona mbere. Mwathani Jesu akumio. Tondũ mũthenya nĩ ũkuhĩrĩirie mũno. Mwathani Jesu anenehe. Cira wa Ngai wĩkuo. Mwathani Jesu anenehe. Na ndiũ cira ũcio rĩ, ũgĩcirwo rĩ, ũgakorwo we ũhana atĩa. We nĩ ũkaguranĩrio na arĩa makaguranĩrio. Mwathani Jesu akumio. We ũgakorwo wĩ mwarĩa magatigwo. We ũgakorwo wĩ mwarĩa makarangĩrĩrio. Mwathani Jesu akumio. Tondũ maandĩko nĩguo marauga hau ũguo. Atĩ hinya wake nĩ ũgoka. Mwathani Jesu akumio. Mũthenya ũcio wa ituĩro. Atĩ mwaki ũrĩa ũgakana ũgakorwo nĩ ta mwaki ũrĩa ũthambagia ciuma ĩgathera. Mwathani Jesu anenehe. Nao acio aganu ithuĩ arĩa makahotana, ithuĩ andũ arĩa Ngai agateithia mahotane. Tondũ niĩ nĩ hoya Ngai mũno ngatuĩka wa gũtoria. Andũ acio ithuĩ athingu nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩmarangagĩrĩria thĩ. Mwathani Jesu anenehe. Tondũ matũrĩte matũnyũrũrĩtie. Mwathani Jesu akumio. Nĩ harĩa tũtarĩ na mathaa verse 3 hau Maraki nĩguo ĩrauga. Matũraga manyũrũragia. Andũ arĩa Ngai matũraga meyũragia atĩrĩrĩ. Nĩkĩ ithuĩ tutagacagĩra na andũ arĩa kũrĩa ndũrĩrĩ matũraga magacagĩra. Mwathani Jesu akumio. Mũkeyũria atĩrĩrĩ. Nĩkĩ maũndũ maitũ karĩ ũmwe ma andũ arĩa athingu mahĩtanaga. Mwathani Jesu anenehe. Andũ arĩa ndũrĩrĩ no gũtonga. Mwathani Jesu akumio. Tondũ ona he mũndũ wanjĩrĩte tarora inyuĩ mũroraga mũrĩ a kanitha. Mwathani Jesu anenehe. Na harĩa kĩrabu kĩo ũgakora ngari iria ndungu no cia andũ acio a kũu ndũrĩrĩ. Mwathani Jesu akumio. Ũkarigwo nĩkĩ nginya gĩthiaga na mbere. Mwathani Jesu anenehe. No ũmũthĩ ndĩroka gũkũhe mwĩhoko. Mwathani Jesu akumio. Ngwĩre njĩra ĩyo ũgereire. Andũ acio wona ata mena mĩtũrĩre mĩega. Andũ acio wona ata maikarĩte wega. Mũthenya ũmwe watoria andũ acio ũkamakinyangagĩrĩria thĩ ũguo. Mwathani Jesu akumio. Andũ acio wona ata maikarĩte wega. Acio wona ata marĩa irio mangĩenda. He mũthenya ũroka. Na ndũrĩ kũraya. Mwathani Jesu akumio. Ũkamageraga igũrũ ũguo nĩguo maandĩko marauga. Mũthiĩ mũthome hau verse 3. Mwathani Jesu akumio. Mũkamageraga igũrũ ũguo. Tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgakorwo mwĩ ũhotani wa igũrũ rĩanyu. Mwathani Jesu akumio. Koguo mathĩna marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera mũthenya wa ũmũthĩ.
kuria ungiona kata gukoretwo kwina nduma muthenya wa umuthi we ndugakue ngoro mwathani Jesu akumio ndukae gukua ngoro tondu kwina uhotani mbere yaku mwathani Jesu anenehe hena uhotani na ni turaumira mwathani Jesu anenehe tugacoke na thutha kuria kwi nduriri ndukaririkane Misiri ati ni kwari na marenge mwathani Jesu anenehe rora mbere kuria uthiite mwathani Jesu akumio tutanarikiriria tondu ona ndina ndagika 10 tu mwathani Jesu anenehe ni tuguthi thiini wa ibuku twendete muno ino ndu mwana meigua mwathani Jesu anenehe na niho tukurikiria nayo mwathani Jesu akumie thiini wa Matthew verses 25 hope ni tukinyite hau Mathayo 25 kamuhari ka mbere ya winyanya tukana ru twana ruigwa muno mwathani Jesu anenehe no kiugo kia Ngai gikorwo gikirwo muthenya mwathani Jesu anenehe ke tuthome na hindi iyo ri uthamaki wa iguru kahananio na iretu 10 aria moire matawa mao makiumagara niguo magatunge muhikania atano ao mari akigu na atano mari ogi acio akigu ni makuire matawa mao no matiakuire maguta no riri acio ogi ni makuire maguta na cuba o hamwe na matawa mao na riri muhikania ni aikarire agigoka na othe magicunga magikoma no tuko gatagatiri gukianirirwo atiri muhikania ni muku umai mumukamutunge hindi yo airitu othe magiukira magithondeka matawa mao acio akigu makira acio ogi atiri tugairei maguta manyu tondu matawa maitu ni marahora no acio ogi makimacokeria atiriri aca matingituigana na muigane handu ha uguo ri thiei kuri aria mendagia maguta mukegurire manyu no riri mari njira-ini magithie kugura maguta ri muhikania agikinya airitu aria mehaririirie magitonya kihikanio-ini hamwe na muhikani naguo murango ukihingwo thutha ucio airitu acio ogi onao thutha ucio airitu acio angi onao magiuka makiuga atiriri mwathani tuhingurire murango nowe agicokia atiriri ngumwira atiriri nama nie ndimui ni undu ucio ri mwihugagei tondu mutiwe muthenya kana tha mwathani Jesu akumie mau ni maandiko tuhi muno mwathani Jesu anenehe maandiko mena ugurio ta ndumiriri ria iharia he Maraki mwathani Jesu anenehe acio ni airitu aria kwanza marambiririo airitu mari airitu 10 mwathani Jesu anenehe na atano ao ri mari akigu mwathani Jesu anenehe na aria angi atano ri mari ogi mwathani Jesu anenehe na gugikinya atiriri ni mathia gutunga muhikania mwathani Jesu anenehe no riria mathia gutunga muhikania ri ni makuire matawa amwe maikuwa matawa matari na maguta mwathani Jesu anenehe na aria angi maikuwa matawa na magikuwa matawa na chupa ciao ciina maguta mwathani Jesu anenehe na twakeigua wega nginya rira magithire na gukinya handu magithie na magicunga mwathani Jesu anenehe nake muhikani agiuka mwathani Jesu akumio rira aokire ri aya mari atano akigu ri maguta mao ri ni matawa mao matiari maguta mwathani Jesu anenehe na aya mari atano ogiri ni makuwite maguta mao muhikani agikinya aya makihoya aya mari ogi maguta mwathani Jesu anenehe na riria mamahoire maguta ri mamahoya maguta makimera no muthire kuria kwendagio mwathani Jesu anenehe muthi mukegurire
nigetha muke nigetha tutonye mwathani Jesu anenehe na riria aria mari hoto magibangite ri magituika a kuingira mwathani Jesu anenehe na matonya karugano kau gothe nitukoe wega matonya thiini mirango ikihingwo mwathani Jesu akumie na yahingwo ri aya makiuga ni gukinya ri mathi kugura makiuga ni gukinya ri makirwo thiei guku tutimui mwathani Jesu anenehe aria mauma ho ni maingirire na magicemania na muhonokia na muhikania mwathani Jesu anenehe na magituika a gutonya mwathani Jesu akumie ndirenda kuga ate muthenya wa umuthi ringi no korwo tondu hau kienda kauga ati ni 13 ni undu ucio ri mwihugage reke tucoke thutha hau 11 thutha ucio airitu acio angi nao magiuka makiuga atiriri mwathani tuhingurire mwathani Jesu akumio makiria guthaithana makiuke akuhingurirwo no we akimacokeria atiriri ngumwira atiriri nama ndimui mwathani Jesu anenehe koguo ndirenda kuga atia we o kiria Ngai akuhete mwathani Jesu akumio kiria we werirwo mwathani Jesu akumio ni ihinda riaku gukimenyerera mwathani Jesu akumio kana tumaguta tu hindi ria wahonokire ri he tumaguta Ngai akuheire mwathani Jesu anenehe maguta ma roho mutheru mwathani Jesu anenehe na agikwirira mwathani Jesu akumio turomenyereire tumaguta tu mwathani Jesu akumio tondu he kiria gwikirire riria wahonokire mwathani Jesu anenehe kuringana na mwito uria wetirwo ti mwito wetirwo ta yangi mwathani Jesu akumio na nikio undu ucio urahananio na haria thutha muthenya wa ituiro ni uroka mwathani Jesu anenehe na kiria we wikuwire kiria yani wina kio thiini waku tumaguta tu tunini mwathani Jesu akumio tutikana kinye we hindi iyo ya kuguuranirio kana hindi iyo ya cira we ni hiko urathi kuhoya neighbor mwathani Jesu anenehe ona ta mutungatiri haha onake no ariona tumaguta twake mwathani Jesu anenehe na riu maitu mathia agatuhoera ria mahana ta mara agatuhoera tuguta twitu tukongoreka mwathani Jesu anenehe no onake ariona twake mwathani Jesu akumio koguo hindi iyo igikinya no uthio ona ugite ni mutungatiri athia kugaire akwira aca mwathani Jesu akumio tondu onake no muhoi wa muoyo mwathani Jesu akumio akorwo onake turia tigitie ni twagutonya mwathani Jesu akumio nigetha acamanie na muhonokia mwathani Jesu anenehe koguo tiga kuganga kurekwo kuraikarwo mwathani Jesu anenehe we ni haku we mwene na maguta maku mwathani Jesu anenehe maria we wikuwire mwathani Jesu akumio we ndika maku ni magukinyia mwathani Jesu anenehe ni magetereria muhonokia mwathani Jesu anenehe ni magetegereria muhonokia kinye mwathani Jesu akumio mahinda maya ni mamarigiririo mogwati mwingi muno mwathani Jesu anenehe na kiria gi thiini waku kiu nikio wigutoraniria mwathani Jesu akumio kwi hindi kurakirite gutirari horo nginya wa kiugo kia Ngai mwathani Jesu anenehe maundu mothe oko ni ihunjio ni online mwathani Jesu akumio wagikorwo tai na thimu ekiri na WhatsApp na Facebook ri ugwika atia etikiria urite gaikara thiini waku iri guteithagia ihinda riu niro tukinyite mwathani Jesu akumio na koguo mahinda ma muthia ni makuhiriirie mwathani Jesu anenehe Ngai atuteithie mwathani Jesu akumio guikara ta wendo wake mwathani Jesu anenehe na nigetha tondu hau 13 irauga ni undu ucio mwihugagei tondu mutiri muthenya kana tha mwathani Jesu akumio gutire mundu uyu muru wa mundu agacoka ri mwathani Jesu akumio gutire ginya matha gutire uiniri mwathani Jesu akumio no acoke anytime mwathani Jesu akumio no acoke ugithia na mbere na maundu mau no acoke ukihikanagio no acoke anytime mwathani Jesu akumio koguo ni tuikara ithuĩ twithambitie ngoro citu mwathani Jesu akumio twithambite nigetha muhonokia kiuga ni gukinya tukorwo twihariirie nguo citu itie na maroro tugatuika gutonya uthamaki-ini mwathani Jesu akumio tondu riu mahinda maya turi ni twiniri mwathani Jesu akumio gutire mundu uiniri mwathani Jesu anenehe ona aria marathaga gutire uwi na gutire uri waratha muthenya ugakinyanira mwathani Jesu akumio koguo we ni uikare wihariirie at any time ihinda no rikinye mwathani Jesu akumio na kanitha uiyirwo mwathani Jesu anenehe koguo nie yona mathaa makwa ni mathira na kiugo giakwa kiuma uguo ati tumenyere the day of judgment mwathani Jesu akumio muthenya wa ituiro ni urakinya mwathani Jesu anenehe no ithuĩ twĩtĩkanĩte ithuĩ wĩtĩkio witũ
ukwaniriirie na wa Jehova mwathani Jesu akumio ithuĩ mwĩhoko witũ twĩhokaga Ngai mwathani Jesu anenehe tuthie na mbere na kuiga mwĩhoko hau mwathani Jesu anenehe ati muthenya ucio no ngikinya muthenya wa umuthi we ndũrĩ na thirĩ mwathani Jesu akumio ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ wĩtigĩirie mwathani Jesu anenehe ati we no nginya wĩtĩkie ati no nginya ũtonye mwathani Jesu akumio na maũndũ marĩa mothe makũrigicĩirie ũtuĩke wa kũmaiga thĩ mwathani Jesu anenehe ũtuĩke wa kũriganĩrwo nĩmo mwathani Jesu anenehe marĩa makaga gwĩkĩra mũndũ atĩ nĩ mamũcokia na thutha we uge niĩ ndĩ wa gũthiĩ na mbere mwathani Jesu akumio tondũ ũmũthĩ no korwo we nĩwe matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ mwathani Jesu anenehe na we Ngai nĩwe arenda mwathani Jesu anenehe tũtĩũkamakio nĩ acio ũrona mena kũu ũguo ta magacĩrĩte ta mekĩte maũndũ kana mageka maũndũ ũrĩa ũtangĩenda mwathani Jesu anenehe reke ũmenye we nĩwe Ngai acagũrĩte mwathani Jesu akumio na mũthenya wa cira nĩ ũrakinya mwathani Jesu anenehe kiugo gĩakwa gũkĩnina hau tondũ ona mathaa nĩ mathira mwathani Jesu anenehe bata nĩ tũkorwo ithuĩ twĩiguĩte mwathani Jesu akumio na tũmenye mũthenya ndũrĩ kũraya mwathani Jesu anenehe mũthenya wĩ haha ũguo wa gũcoka kwa mũrũ wa mũndũ nĩ ũkorwo we wĩiguanĩtie na Ngai ngoro yaku wĩiguithanĩtie na Ngai tondũ mahinda o hĩndĩ ciothe tũronio atĩ ithuĩ twatũra tũgĩciragia atĩ ona kanitha tũtingĩrwo tũtigathiĩ mwathani Jesu akumio tondũ ona ahunjia nĩ mahetwo gĩtĩo kĩho mwathani Jesu anenehe harĩa tũtangĩkinya mũndũ wa kawaida ndungata cia Ngai nĩ ikinyaga mwathani Jesu anenehe na kanitha rĩu irerwo ciambe irũgame mwathani Jesu akumio kũramba kũhorera ũguo mwathani Jesu anenehe na ũcio nĩ ũndũ wa gũtuonia ihinda rĩa mũthia kana ihinda rĩa gũtuĩrwo cira rĩ hakuhĩ mwathani Jesu anenehe koguo tũikare twĩharĩirie at any time anything can happen Ngai amwe atuĩke wa kũgũra